Kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kũrũmwo nĩ nyoka kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ĩno hamwe na thirikari nene nĩ inyitanĩire na rũhonge rwa ũthuthuria wa nyoka na nĩguo gũthũrima mĩthemba ya nyoka kaunti-inĩ ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Peter Irũngũ augĩte atĩ nĩ makoretwo na mũrigo mũnene wa kũrigita arĩa marũmwo nĩ nyoka, kuona atĩ matirĩ na ũtaũku wa mĩthemba ya nyoka hamwe na ndawa cia kũrigita thĩna ũyũ mathibitarĩ-inĩ. Data ĩno nĩ ĩgũteithia, the findings will, nĩ cigũteithia mũno makĩria tondũ at the county level kana o county nĩ cigũtũteithia mũno mũno kũmenya ũrĩa snake bite kana ũrĩa nyamũ cia thĩ i distributed thĩinĩ wa Kirinyaga county na nĩ cigũtũ, data ĩyo nĩ ĩgũtũteithia kũmenya area mũno iria cina nyoka o ũndũ ũmwe na kũmenya ũrĩa tũngĩhota gwĩka ũgirĩrĩria kana prevention. Ngĩheo wĩra nĩ thirikari ya gũthondeka wa gũthondeka ndawa ĩrĩa ĩngĩhũrana na thumu ũrĩa nyoka citũ ciĩ naguo. Koguo ũthuthuria ũyũ tũreka nĩ ũgũkorwo ũkĩgeria ũgĩtũteithia atĩ tũkĩrĩkia gwĩka tũkĩrĩkia kũmenya nĩ kũ andũ mararũmwo nĩ nyoka mũno rĩ, kũu nĩkuo ndawa iria tũgũkorwo tũgĩthondeka. This is a demonstration that we are committed to putting in place sound health systems that ensure that our people access affordable and comprehensive care ranging from disease prevention, treatment and rehabilitation. Rũhonge rũrũ rũgĩthomithia arigiti hamwe na ateithĩrĩria a matũra na njĩra ũrĩa magũkorwo makĩng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Gwĩka first aid, twathiĩ nakuo community-inĩ gwĩka first aid, akorwo nĩ house ciaku ciĩna victim warũmwo nĩ nyoka, ũkamenya ũrĩa ũkũmĩka first aid. Na twacoka twerwo kwĩ nyoka cingĩ ikoragwo ciĩna ũrũrũ mũno, twĩmenyagĩrĩre gwĩcio. Makĩria maũndũ marĩa tũreciragia nĩ tũkũhota kũmatranslate na kũmatwarĩra wa fellow CHPs marĩa matarahota gũthoma, nĩgetha ithuĩ collectively rĩ tũkorwo na responsibility ya kũgitĩra community itũ kumanagia na snake bite. Ndagĩtarĩ mitũ nĩ matũthomithia wega na kumagia ũmũthĩ kũthiĩ na mbere tũbana community health promoters, tũkũthiĩ tũbana ta advocacy cia kũthiĩ kũthomithia arĩa mangĩ nginya na community. Aikari itũra-inĩ rĩa Mũrindũko mwena wa Mwea makiuga atĩ gũkũ gũkoretwo na thĩna ũyũ, ĩndĩ makoretwo makĩhũthĩra njĩra cia tene kũrigita arĩa marũmwo nĩ nyoka na nĩ ũgwati ona makĩria. Rĩu ciũkaga gũkũ na ũndũ wa matumbĩ na kũrĩa tũcui tũrĩa tũnini twa ngũkũ na kũngĩara mũno nĩ ciũkaga na ũndũ wa gwetha maĩ, nĩ ciũkaga kũrĩa kwa tank, pale kwa tank. Pius Mũrĩithi agĩtarĩria ũrĩa ahonokire ciarera thutha wake wa kũrũmwo nĩ nyoka na tiga ateng'eririo thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ imbĩte magũrũ ona ũthiũ na akĩrigitwo kwa ihinda rĩa ciumia 2. No ndiamenya na ndĩ tondũ thimũ yakwa no yarĩ mboru. Gũkinya na bau ĩ, nĩona bambia kuma thakame. Gathakame kanini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũrindũko kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.